Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩtio taũni-inĩ ya Garissa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, kũrĩa maabitha aya marahĩkana na kũgitĩra mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũthiĩte na mbere gũtamba bũrũri-inĩ. Kaunti ya Garissa ũhuhĩrio ũyũ wambĩrĩirie ndaraca-inĩ ĩno ya kũingĩra Garissa, harĩa nĩho kĩingĩrĩro gĩa taũni ĩno, na harĩa makĩria ya mbathi 30 iria cikoragwo cirorete kaunti cia Mandera, Wajir na gũkũ Garissa cigeragĩra. We have already done the bridge. This is where we have around 30 buses which are flying from Mandera, Wajir, refugee camps to Nairobi. So all these buses which are passing through, flying through the route, we can even have our team. We're able to do, having the thermostat, able to screen the patients. Ta igũrũ wa ndaraca gwiki, maabitha aya maugĩte kũndũ guothe gũkoragwo na mũingĩ nĩ mekũhuhĩra kũrĩa maingĩrĩte nginyagia ceceni ya borithi ya Garissa, kũrĩa mahuhĩrĩte thĩinĩ na nanja, guothe gũtigĩrĩra aikari a Garissa hamwe na ekwĩrwo arĩa marehwo ceceni-inĩ ĩno matinarwara mũrimũ ũyũ. And we have also done intensive social mobilization across the county. We have mobilized our communities on the issue on prevention intervention measures, and by able to make them to ensure that prevention is the key. Kaunti ya Garissa o ta kaunti ingĩ nyingĩ nĩ igĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatamba, kũrĩa nĩ kwambĩkĩtwo kamĩtĩ ya maabitha ũgima wa mwĩrĩ gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ ũyũ ũngĩtuthũka. We are fully prepared and we have made sure there is response teams both at the county level, sub-county level are well prepared, and we have trained our health workers. For one thing, we have the county coronavirus committee, which is being chaired by His Excellency the Governor and the Deputy Governor, and co-chaired by the County Commissioner. So we have our structured meetings and our coordination as a county. We have response team, the county response team, and also sub-county response teams. We have trained them, and our health workers are well trained and competent. Kaunti nĩ ciũrĩtio nĩ thirikari nene kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kwĩharĩrĩria kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, na oho kũharĩrĩria cukuru cia gũkoma nĩguo kũrigita arwaru mangĩongerereka. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.